Kuringana na utongoria wa mbunge ya Kirinyaga, mugaruruku maria matabanitio utongoria-ini wa kamiti cia mbunge no na umemba wacio ni ikinya rimwe ria kunina ndungamano cia ihinda kwa ihinda iria cikoretwo cikiyumiria, gugikwirwo ati na hau kabere iturwa ici ciagayanirwo na njira yatigira ma MCA maingi mataiganiire. Uria weka umuthi ni kutwaragania cia Nyoroka cia Rungara ta uthi muthenya wa umuthi. Tauni kamiti yakwa ya finance ndirari na agenda sensitivity irakoretwo na mbunge omwe wa guthuro mutumia na aya angi marari arume. Umuthi uyu ina makiria ya atumia atatu. Hari mogaruruku mothe kuhagurukwo athiriti hakuhi ya gavana Anne Waiguru kuma kamiti-ini cia bata nikuo gucorete mbica ya igutha riria gavana areheirwo muromo-ini gwake. Selection committee itu ya county assembly ya Kirinyaga next selection ni committee biased. Tono ndirona equality ria tugikorwo nayo mundu umwe akorwo ena committee 11 whereas we ona o muthuri otake utigirwo committee ithatu. So no nyende mari consider ringi na ndo itumakire Kirinyaga mamenye ati niyo mweshimi wa Kabari na wa Karumande ni turacabithua ni turacafa tondu ni twasupportire agenda ya governor impeachment yake wa against it. Koguo na selection committee igituika ati ni gutu discipline twaikio nja kuma bingora twaikirwe nja nie ndonire ni wega na ni necessary ndona ninga fightere right ciakwa thiine wa rigo wi na riu kuma bingo tutikire turacoka na mundu ndabago kamite kuringana na support ngavana kana ndo tamu supportaga ni undu ona mwacio mara supportaga marero ni ma supportaga ngavana asi they are in others respective committee ugo ni kuuga mundu abago ni capability yake. Frederick Fudi uria urarugamirire kamiti iuge munene wa ugima wa mwiri ni ahaguritwo, nake Lucy Njeri uria urari muikariri giti wa kamiti ya budget akinyithitio murango. Kamiti ciothe ciathondekwo umuthi ni kubata kuruta wira wega na andu mothe riu ni urona mothe ni meiganiire guti mundu ona moigwa akibinga report iyo ni one of the perfect report vote neo niyo riu yekira full stop bari igarwa thiini wa mbunge. Mbunge ya Kirinyaga ni iriga gubunja kamiti ya ugima wa mwiri ikiuga ati irenda kumiumba weru niguo ikorwo na andu aria mekurehe meciria meru ma kwarahura motungata ma urigitani kaunti-ini ino. Ni ndari umwe wa kamiti ya medical services na ni twetikirire ivunjo tondu kamiti yo ndiarutaga wira. Ndungikorwo ati urarugama kuuga ati thibitari ni njega kwina ndawa ndagitari ni mararibo kune itanda na gutire no cio niguo wira uria wagirwo korwo kirora ati kwina cio kana guti ugacoka ukarugama kuuga kwina cio ndagirwo korwo kamiti-ini teyo. Mbere kamiti iria turahete mandate ni kamiti ya covid iranyitiriire riu wira ni ukurutika wega na oversight ni gwikika wega. Anaenda tuika chia wa healthy na juge umuthi maundu ma healthy makarugwo bra mabana thina knowledge ya healthy. Amemba kamiti ici merigĩrĩirwo guthura atongoria acio mambĩrĩria mĩcemanio yao niguo matoboke wĩra-inĩ wa gũkinyanĩria wĩra ũrĩa MCA akoragwo athukĩirwo nĩ watho. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.